Rori ĩno muthemba wa tifa ĩrĩa ĩgũkuĩte mũthanga ĩkumaga mwena wa Port Victoria yerekeire Busia rĩrĩa ĩkorire athii arĩa megwetereire ngari mũkĩra-inĩ wa barabara. Walikuwa wanavuka barabara wakasimama kando wangoje pikipiki wakagongwa huko na lori. Sasa nimeconfirm leo ameenda lakini hadi hapa kulingana na hii ajali inafanyika hapa kila wakati, tunaendelea ungetuwekea bumps hapa ingeokolea sana. Kurerikana athii aya maromaga mukawa-inĩ ũmwe makinya manini kuma harĩa maretereire nduthi ya kũmainukia. Kuringana na OCPD wa Bunyala Isaya Mose, arĩa makuĩte nĩ agatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 20 na 25. Sasa hii gari vile ilipata hiyo ajali, mimi nashangaa sana, lose control namna gani, ikatoka left hand side kwenda right hand side kuua watu. Na hao watu nadhani walikuwa wanaendesha hii gari kama wamelewa, maana ndani ya hiyo gari kulikuwa na machupa za bia hapo ndani ya hiyo gari, hiyo lori. Kuringana na riboti cia NTSA, andũ 439 nĩ makuĩte kumana na mĩtino ya barabara mwaka ũyũ, namba ĩrĩa nene nĩ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa andũ 4,517 makuire. Riboti ĩno ĩkĩronia athii a magũrũ matanyihire 1,500 ma atandatũ nĩo mahutĩtio na watwarithia a nduthi 1,096 nĩ gũkũ nao 709 harĩa nĩ athii a ngari cia ũkui magĩkua ihinda-inĩ rĩa gatagatĩ ka Januari 1 nginyagia mweri wa 11 mwaka ũyũ. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura Wado.